Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ati we hande wega tondu cio gwitite ena gitumi keiganu DJ ya gutuma we ukorwo we haha urugame wega we handite yes turi arathime ni Ngai na gikiona our second guest kana mugeni witu wa keri ni arikiti gukinya goko na ni wega ndimuhe mahinda make tondu ni mathaa make moya hi ndakugeithia muno yes kwira karibu thini wa tabarira ikinya gwikinya na goko gwa Gikuyu TV yes kedorore haria hau hari iguru ukoro kigeithia mwiroreri wa Gikuyu TV umwire witagwo atia na umite ku yes ndakugeithia mwiroreri wa Gikuyu TV nie njitagwo Joseti na ni honokete ni nyenda Jesu amen nie nyumite mwena uria wa Ruiru ko ni ko njikaraga okay yes not ko guciarirwo ciarirwo nie ndaciarirwo Murang'a kiuma hau aciari akwa ni magithamire okay maicoka magithie mwena wa Nyahururu ko ni ko twagithire riu to ni ngiragwo twathire turi ciana okay koguo njugare ndereirwo ko ngithomera primary ko cukuru wetagwo Shamuka primary okay yes ngicoka ngigithie high school itagwo Gathanji no ndiakirikiirie ko tugicoka tugithama tugioka Ruiru yes niko ndakirikiirie cukuru itagwo Ruiru senior okay koguo mundu utegukumenya wega tokwe mundu gukuonaga agakiuga mundu uri agatwathoma nake no ndamurora agani anoranurire no ni wega no akorwo kimutaukwo kana ukimufara wamenya kana niwe kana tiwe Joseti riu tie no nayo yakirwo haha thutha-ri kana ria usani no ritwa njitagwo Josephat riu riria ndagetha ritwa ria uinire ngiona riu ngikuherie ritwa Josephat ngiita Joseti tondu ndirona we mbeũ njithi na kuringana na mbeũ njithi tingi motikirite kwa iheo ciao magaciumeria thiini wa field no ni ndona we wi mundu munini muno na ni woya kiheo giaku na waimeria thiini wa field ngakienda hihi ukorwo ukira youth niki we giatumire ukorwo ukiina nie kiheo kia uini kenjuge ndajirie kuina gatene tondu na ndi primary ndi ndatongoragia PPI ndoka high school bado ndari leader wa CU na ndagitongoragia praise teams riu koguo kiheo kia uini ni gia tene arafu gukorwo ni njiarirwo muthingi-ini wa ukristiano undu ucio gikorwo thini waku kandaigwo na mururi ucio ri ti mururi witukanitie ni mururi mwega muno riu Joseti wena album cigana album ndutete mwe no icingi njikite thutha ni singles ngakena muno to rwimbo rũu wakwa ati ni wega kwihanda rwimbo rũu niki giatumire ukorwo ukiruina rwimbo rũu ri ni ndarorire ngiona thiini wa ministry mostly kanitha-ini andu ni makorwo mena opportunities no makorwo riu ringi matirugamite wega riu ngiina rwimbo rũu ri ndainaga nigetha mundu wira uria araruta kanitha-ini arugame wega riu ndarageria muno ushers andu aria marutaga wira uria utaroneka tari important no na ikoguo ngera mundu rugama wega hari uruhetwo ni Ngai tondu uria wanjiriirie wira ucio no agoka gukurathima nena gitumi gia gwita ukorwo ukiruta wira ucio from there ni iriku ingi winite from there ni nyinite rwimbo rwitagwo aria maciaritwo ni roho aria maciaritwo ni roho acio matihana tando aguku thi aria maciaritwo ni roho mekaga toria roho amathite ndikariganirwo nie ndikariganirwo ni maria wananjikira ndikariganirwo nie ndikariganirwo ni maria wananjikira ningi nyingi ugathii uguo ukahana kaugina ta mukurino we murathime-ini wena nduga gerie gukunikira kiheo kiu giaku no wagikinyire handu ni wandika rwimbo ni urenda riu guthie kurutirwo hihi undu uria wokire hau guthie kurekonderwo he mathina wacemanirie namo
Mathina ndacemanirie namo maingi biũ ingigakinya nĩ ngũtuĩka atĩ nĩ ndaingĩra studio tondũ ũndũ wa mbere niĩ ndaiguaga ona andũ nĩ kũrĩ studio no niĩ ngĩina tondũ nĩ ndakĩendete kũina biũ rĩu niĩ ndonete ũndũ ũrĩa ingĩka no gwĩka live video shooting, that is o ta ũrĩa wonaga mohiki-inĩ mũndũ nĩoka na kamera karekodi, rĩu niĩ ndeciragia that's all. Koguo niĩ ona nĩ gwakinyĩte handũ nginya rĩu tũgakĩbanga no kamera tũgũgĩetha coke tũingĩre field rĩu tũkĩoe nyĩmbo irĩkũ, no rĩu tũrĩ o process-inĩ ĩyo Ngai agĩgĩtũma mũndũ ũĩ ũhoro wa recording agĩtũnithania na producer na ngĩgĩthiĩ ngĩrekondi rwĩmbo rwakwa rwa mbere. Na nĩ roimire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Nĩ roimire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ rwahitire ũrĩa weciragia? Ndũĩ wĩ ta mũndũ nĩ uga atĩrĩrĩ, kaĩ biacara gaka ndahingũra rĩ nĩ njũĩ nĩ gekũhe baida, hihi rwĩmbo rwaku target ndũĩ o mũndũ he kĩrĩa aigaga nĩ njũĩ nĩ gũtuĩka celeb kĩkĩ, ũndũ ũcio nĩ wahanĩkire thĩinĩ waku? Ketuge o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo, koguo rũtiahitire immediately no rĩu rwokire rũkĩraizio kahora no nĩ rwa take time. Na rũtiatũmire ũkue ngoro kana ũcoke na thutha? Rũtiatũmire ngue ngoro tondũ gĩkĩ nĩ kĩheo na no nginya ndĩkĩrutithie wĩra, ona rũu rwa kũhiti bado nĩ nyinĩte ingĩ njega thutha ũyũ na nĩ irarathima andũ na nĩ gũkorwo ũkĩrũ-boost nĩguo rũkorwo rũkĩhit o ta ũrĩa ũrenda. Hena mũini wĩ harĩa ena nyĩmbo ciake andĩkĩte akarigwo atĩrĩrĩ, rĩu Jose T aratwĩra ũũ wothe, Jose T ta maumĩrĩrio mere ũhoro ũyũ ti mũhũthũ tondũ nĩma gũtirĩ mũini ndana host ũkaigua arĩ nyue atĩ hathire nyue, no nginya hakorwo na challenge. Ngwenda tu ũkorwo ũkĩmomĩrĩria ũtanamera kũrĩa mangĩona nyĩmbo ciaku. Niĩ he ũndũ ingĩenda kũmwĩra, ndũkoragwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ mostly he mũini, no ũrĩa wĩkĩrĩte kĩheo kĩu thĩinĩ waku rĩ nĩoĩ process iria ciothe ũkũgerera. We nĩ njũĩ rĩngĩ nĩ challenge ya kwaga mbia nĩkĩo rĩngĩ bado ũrĩ o thĩ, no ihinda rĩaku rĩakinya na ihinda rĩa Ngai rĩrĩa kwamũrĩire rĩakinya no nginya ũngiumĩra. O hau no wakaiga nĩ no o hau Ngai akwamũrĩra nĩ ũguo. Tũngĩkorwo tũkĩona nyĩmbo ciaku tondũ ndĩrona mwerekeri witũ ũgĩtwĩra ndagĩka ithiĩte mũno, koguo nĩ ndagĩka ciaku nĩ irathiĩ, koguo korwo ũkĩmera kũrĩa mangĩkuona. Rĩu nyĩmbo ciakwa cia YouTube ũngĩthiĩ kuo ũsearch Jose T nĩ ũkuona, na bado ndĩna page ya Facebook Jose T bado nĩ ũkuona nyĩmbo ciakwa kũu na iria ciothe ngũkorwo ngĩruta thutha ũyũ. Sawa. Jose T he andũ kwĩrĩte nĩ roka Gĩkũyũ TV tabarĩra ikinya gwa ikinya na rĩu wĩkuo na nĩ marakuona nĩ wega ũrĩhe thirĩ tondũ ti wega ndũĩ Jesse itarĩ ngeru no ĩgwĩke maũndũ koguo nĩ wega gũkorwo ũgĩtambũra andũ arĩa ũgĩkorirwo ũkĩra merore tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ amu nĩ ũgũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ĩyo matambũre. Thank you mũno. Wa mbere ngwanjia na my mom etagwo nyina wa Mbũi harĩa Rũirũ, njoke ngeithie brother yakwa etagwo Peter na ngeithie acio angĩ othe tũciaranĩirwo nao, arabu nĩ ngũcoka ngeithie my producer etagwo Kasenti, respect bro, arabu arĩa othe manyitĩrĩire thĩinĩ wa music. He mũndũ itangĩcoka ndiganĩrwo, my spiritual mom etagwo Pastor Mary akoretwo akĩnyitĩrĩra na njĩra ya magegania mũno, arata othe arĩa tũrutithanagia nao wĩra men nĩ monyitĩrĩire mũno, Ngai amũrathime mũno. Othe nĩ wa matambũra? Othe ndamatambũra. Na ngagĩkena na niĩ nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩ amu nĩ wanyũmĩrĩria tondũ ti-inĩ ingĩ nĩ ũrakora aini ingĩ nĩ maratahwo nĩ ici ingĩ, no we nĩ wĩrutĩire ugathiĩ mwena ũngĩ na mbere ya ũguo rĩ he nyĩmbo ũguo nĩete handũ nona cia Gĩthweri ndarigwo nowe wĩinĩte no ũtũhutĩrie igĩrĩ ũguo tũigue kana nĩwe wĩinĩte kana ti. No niĩ nyinĩte icio cia Gĩthweri rĩu nĩ ndĩrenda go spread gospel kũrĩ andũ othe no mũno rĩu ona ngĩinaga na rũthiomi rũrũ rwitũ no ndĩrenda gũkinyĩria arĩa angĩ arĩa mataraigua rũthiomi rũrũ na rũgenge. He rwĩmbo nyendete mũno rwĩtagwo hata wakikusema. Hata wakikusema no jua kuwa Mungu anakupenda, hata wakikutenga no jua kuwa Mungu anakujali, hata wakikusema no jua kuwa Mungu anakupenda, hata wakikutenga no jua kuwa Mungu anakujali. Na hena rũngĩ bado
ni rege inagwo na kushukuru Mungu Baba kwa utukufu na wema wako, mahali nimefika Baba, najua ni kwa uwezo wako. Na kushukuru Mungu Baba kwa utukufu na wema wako, mahali nimefika Baba, najua ni kwa uwezo wako. Wow. Yeah. Na rĩu hihi nĩ mathĩna wagereire kana nĩ kĩĩ gĩatũma to nyĩmbo ciaku cina message ndũĩ mũndũ aigaga niĩ anga ndagereire hana na thĩna hana mũna nĩkĩo ndainire rwĩmbo rũu? Niĩ ngĩina rwĩmbo rũu rĩ nĩ challenge mũno tondũ ndagereire challenge ndĩ high school, mathĩna makwaga fees, the same times nĩ ũrora mũciĩ ũkona rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ ta mwathani amũtiganĩirie. No after that gĩcoka ngĩkiumĩra ndĩ o mũhotani. Rĩu nĩ ndagĩire na ũhoro ũcio wa kũina rwĩmbo rwa gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩwe wandutire harĩa ndarĩ. Amen. Yeah. Justin ngakena na ngĩhoka Ngai nowe gũthiĩ na mbere gũkwarahũrĩra kĩu kĩheo gĩaku tondũ thutha wa mĩaka ĩroka nĩ ndĩrenda ũgacoka haha o ũrĩa we ũkĩinaga no Ngai andandũrĩte mĩhaka yaku nginya ũkaiga nĩ ma nĩ wonete mawĩko make. Koguo nginya mũthenya ũngĩ wĩ karibu sana gũkũ gwitũ. DJ ndatũrũrĩria gũkũ Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.